Thengiũ mũno Kuria wa Gĩcumo, na nĩ ũhoro wa ma tũkĩrĩ gũkũ taũni-inĩ ya Limuru thĩinĩ wa kaũntĩ ya Kiambu, kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkorwo tũkĩrũmanĩrĩra na mĩkawa ũndũ ũmwe na icigo ingĩ itiganĩte cia ikenero, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ ya Christmas, tũkĩmũrĩka ũrĩa mĩkawa ĩtiganĩte ũndũ ũmwe na irabu ithiĩte na mbere gũkorwo ikĩharĩria nĩguo gũkorwo igĩtungatĩra mũingĩ na aikari a matũra matiganĩte, makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ gũkorwo ũgĩkũngũĩra mambura ma gũciarwo kwa Jesu Kristo, nĩguo mũthĩ wa Christmas. Na mũthenya wa ũmũthĩ toguo wagĩkorwo ũkiuga, tũkĩrĩ mwena wa Limuru kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, thĩinĩ wa mũkawa ũmwe ũgĩtagwo Karabaza, ũrĩa tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe a arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ nĩgetha gũkorwo tũkĩmenya hihi meharĩirie na njĩra ĩhana atĩa nĩgetha gũkorwo magĩtungatĩra mũingĩ wa mwena ũyũ wa Limuru na makĩria kaũntĩ ĩno ya Kiambu. Karibu sana gũkũ gwa Kameme TV. Hihi no ambĩrĩrie na gũtwĩra rĩtwa rĩaku na ũgũkorwo ũgĩtũmenyithia inyuĩ ta arũgamĩrĩri a mũkawa ũyũ wa Karabaza rĩ, mwĩharĩirie na njĩra ĩhana atĩa gũkorwo mũkĩamũkĩra mũingĩ na gũkorwo mũgĩtungatĩra mũingĩ mambura-inĩ maya ma thigũkũ? Rĩtwa nĩ Linus Kathũmbĩ, manager Karabasa. Nĩ twĩharĩirie mũno thĩinĩ wa maũndũ ma mambura ma Christmas. Mũkawa ũyũ ũkoragwo twetereire andũ a kuma mwena wa Kabuku, mwena wa Gĩthũngũri, Mũtarakwa, Ndĩia, Kĩmende, andũ aingĩ mũno mũno arĩa mokaga tondũ mũkawa ũyũ nĩ mũkawa wa family, gũkaga ciana, gũgoka andũ a mĩthemba yothe, ikundi, ngurubu cia andũ kuma mũthenya yothe thĩinĩ wa wiki, na twĩbangĩte mũno nĩ ũndũ wa kũrũmbũiya maũndũ ma thigũkũ, mĩena-inĩ ya irio na kĩndũ gĩa kũnyua. Irio citũ nĩ cia kienyeji, tũhingũraga o mũthenya na mĩbango yothe ya Christmas nĩ tũrĩkĩtie wega. Na hihi mũkĩharĩria na mĩbango ĩno yothe wakorwo ũgĩtũtarĩria rĩ, nĩtũkĩonete thĩinĩ wa kaũntĩ itiganĩte na makĩria ta kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, thirikari ya kaũntĩ ĩgĩkorwo ĩkĩruta mĩkana kũrĩ ene irabu na mĩkawa nĩgetha gũkorwo magĩthingatithia mawatho ma makaũntĩ nĩgetha na makĩria megiĩ gũkorwo makĩhũra inegene. Hihi inyuĩ ta atongoria ta arũgamĩrĩri a mĩkawa ĩno gũkũ kaũntĩ-inĩ ya Kiambu rĩ, nĩ mũhotete gũkorwo mũgĩthingatithia mawatho ta maya, na hihi mwĩharĩirie atĩa gũkorwo mũgĩtigĩrĩra mũtigũkorwo mũkĩng'ethanĩra na honge cia ũgitĩri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ? Wega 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 witũ wa mũkawa wa Karabasa wĩ Limuru town stage na nĩ kũraihu na kũrĩa andũ magĩikaraga, tondũ wĩ stage gatagatĩ thĩinĩ wa Limuru town, nĩ kũraihu na residential areas, gũtirĩ na thukuru ĩ karibu kana kanitha. So ithuĩ tũrĩ ega, nĩ tũhetwo permit nĩ county government ya Kiambu tũrute wĩra na tũtirĩ na thĩna o wothe. Mĩkĩra yothe ya kĩrĩa licenses cia kũruta wĩra ciothe twĩ nacio na tũkaheo rũtha tũthiĩ na mbere kũruta wĩra. Nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ Akenya aingĩ nĩ maragĩkorwo magĩkaya nĩ ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo ĩkĩambatĩrĩte na njĩra nene, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ rĩ, inyuĩ ta ene mĩkawa na irabu mũkoretwo mũkĩharĩirie atĩa gũtungatĩra mũingĩ, kana hihi nĩ mũragĩkorwo mũkĩruta ta iria tũgĩtaga discount kũrĩ arĩa megũkorwo magĩkinya thĩinĩ wa mĩkawa ĩno yanyu? Uchumi nĩ mũru mũno na andũ nĩ marakĩrĩra mũno tondũ andũ matirĩ na mbeca cia gũ-spend na kĩ na kĩ na kĩ. No rĩu gũkũ Karabasa nĩ tũheanaga discount. Ta rĩu thĩinĩ wa wiki mũthenya ũmwe ũkaga akorwo wagũra nyama ĩthondeketwo wega, ũkaheo ngima free, ũkaheo ngima free. Akorwo nĩ kĩndũ gĩa kũnyua, akorwo nĩ kĩndũ gĩa kũnyua, tũkagũithia bei itũ nĩguo tũcokerie ngatho customers itũ tondũ nĩ aingĩ mũno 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 mũno. Nĩ tũnyitaga customers aingĩ mũno mũno mũthenya, nĩ tũkoragwo tũgĩcokia ngatho na kũgũithia bei thĩ, gũthondeka irio wega, tũkaheana accompaniment. Akorwo wagũra nyama tũgakũhe ngima free, ũkagũra, akorwo wagũra ngũkũ ũkaheo mũcere kana ũkaheo cabaci free. Na hihi no ndĩkĩende tũkorwo tũgĩkinya harĩa thĩinĩ nĩgetha tũkĩambe tũkĩone mamwe ma motungata marĩa mwagĩkorwo mũgĩtungatĩra mũingĩ wanyu gũkũ mwena wa Limuru taũni. Na gĩcimo korwo no ũnjĩtĩkĩrie, no tũgĩkorwo tũgĩkuhĩrĩria haha thĩinĩ ũkorwo ũkĩona mamwe ma motungata marĩa tũragĩtanya megũkorwo makĩamũkĩrwo nĩ mũingĩ na aikari a mwena ũyũ wa taũni ĩno ya Limuru. Hihi haha ũguo tũkĩrũgamĩte rĩ, tũrakĩona irio mĩthemba ĩgĩtiganĩte. Hihi nĩ motungata marĩkũ tũragĩtanya kuma gũkũ Karabaza maũndũ-inĩ megiĩ irio o ũndũ ũmwe na ikeno gũkũ mũkawa-inĩ ũyũ wanyu? Rĩu ũkaga ũguo wakinya ũgathondekerwo nyama ũgagĩcagũra, akorwo ũkwenda ngũkũ, akorwo ũkwenda mbũri, akorwo ũkwenda nyama ya ng'ombe ũgathondekerwo wega, akorwo nĩ nyama ya gũcinwo, akorwo nĩ nyama ya gũtherũkio boil ũgathondekerwo wega, akorwo nĩ fry ũgathondekerwo, o kĩrĩa mũndũ ekorwo agĩcagũra, ĩĩ. Na ndĩrakĩenda tũkĩambe tũkĩaranĩrie na njamba ndĩrakĩona haha ĩgĩtwĩre, hihi tamba ũtwĩre rĩtwa rĩaku na ũtwĩre hihi mũndũ agĩkinya gũkũ nĩ motungata marĩkũ angĩgĩtanya kuma kũrĩ inyuĩ ta Karabasa? Ithuĩ no nginya twambe tũgũkaribishe na tũkwĩre kwĩna kĩrĩa tũrugĩte na irio cia mĩthemba yothe kũrĩa kĩrĩa gĩkuo, ĩĩ. Hihi kũrĩ andũ arĩa matagĩkoragwo kaingĩ makĩrĩa nyama, nĩ tũkĩũĩ kwĩ andũ matagĩkĩrĩa nyama arĩa tũgĩtaga vegetarian, hihi mũragĩkorwo mũkĩmarora na njĩra ĩhana atĩa mambura-inĩ maya? Kwĩ irio cia mĩthemba ĩngĩ, nĩ kũrĩ ta mũkimo, kwĩ mũcere na irio cia mĩthemba ĩngĩ cikoragwo ci gũkũ thĩiniĩ. Asante sana. Na gĩcimo macio no mamwe ma marĩa tũragĩtanya tanya akĩrĩ meharĩria-inĩ ma gũkorwo makĩamũkĩra amũkĩri a motungata maya kana customers gũkũ mwena wa Karabasa thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Na itakĩnakĩamba gũgũcokia kũrĩ we studio, ndĩrakĩenda tũkĩigue kiugo kĩmwe kĩa mũico kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa ũyũ wa Karabasa, agĩtũmenyithie mambura-inĩ maya thĩ ĩkoretwo ĩkĩrorera mũbira kana gũkĩrĩ na mũbira ũrĩa wa World Cup rĩ, hihi biacara ĩkoretwo ĩhana atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mũbira ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere? Nĩtũkoretwo twĩna customers aingĩ mũno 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 ihinda rĩrĩa World Cup, tondũ rĩu Limuru, Mũtarakwa, Ndeiya, kuma Sambesi, macambiki mothe ma mũbira makoragwo magĩũka Karabasa, tũkamathondekera wega, magaikara wega, makerorera mũbira, mũbira ũrĩa ũroka thinacara makerorera, wa thaa inya cia ũtukũ makerorera. Ona rĩu mũthenya wa Jumamosi nĩ ũndũ wa third place ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩthakwo Jumamosi, twĩ fully booked, nginya Sunday nĩ ũndũ wa finals twĩ fully booked, mũkawa ũihũrĩte andũ, tũkauga nĩ thengiũ mũno. Na asante sana ona nĩ ũndũ wa gũtũkaribisha gũkũ mwena wa Limuru. Gĩcimo niĩ ndikĩrĩ na maingĩ, korwo no mũhũri wakwa wa mbica no agĩkorwo agĩkuonia mamwe ma motungata marĩa tũragĩtanya megũkorwo makĩheanwo nĩ mũkawa ũyũ. Ũguo nĩguo gũkĩhana mũingĩ na aikari magĩkorwo makĩũrio makorwo magĩkinya na njĩra nene mambura-inĩ maya ma thigũkũ nĩgetha gũthiĩ na mbere gwĩkenerera hamwe na bamĩrĩ ciao, nĩgetha gũtigĩrĩra mambura maya ma thigũkũ matigũkorwo makĩmahĩtũka, nĩ amu onao nĩ megũkorwo makĩgĩa na mweke wa gũkorwo magĩkenanĩra hamwe ta bamĩrĩ. No kwa ndagĩka ĩno kumagia gũkũ mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ njĩtagwo Mwaura wa Gunya, nyambe ngũcokie studio kũrĩ Kuria wa Gĩcimo.